Ona mbere ya ayuthi a rika rĩa Gen Z maitĩkĩte barabara-inĩ mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku gũtetia mwathanĩre mũru wa President William Ruto, mawakiri rungu rwa kĩama kĩao kĩa LSK magwĩte barabara mĩeri ĩtano mĩhĩtũku na makĩambĩrĩria korathi ya kũmenereria mwathanĩre wa Ruto. Down with the dictatorship, down. Down. Kanyaga dictatorship, kanyaga. Kanyaga. Mawakiri matacũkirie ikinya rĩrĩ kumana na mĩguĩ mĩrũrũ ya kĩũteti ĩrĩa ĩkagio nĩ President William Ruto kũrĩ rũhonge rwa magoti, akiuga ndegũcoka gũtĩa watho ũrĩa ũriumaga igoti-inĩ. President ambĩrĩirie kumũrũrũka na marakara thutha wa mĩbango ĩmwe yake kũrũgamio nĩ igoti. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow. That will not happen. President atwarire matũkũya make nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa mamũkĩririo nĩ mawakiri marĩ gatũ Nelson Havi na Ahmed Nasir Abdullahi. Aya erĩ makoretwo magĩũkĩrĩra igoti itũgĩru na makĩria mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa maugĩte aratwarithia rũhonge rwa igoti na njĩra ya ungumania. Which Tharĩkĩra cia igoti itũgĩru rĩu ciumĩte nenda-inĩ na ikinyĩtio kũrĩ komishoni ya gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa acirithania JSC kũrĩa Nelson Havi na angĩ mandĩkĩire komishoni ĩno makĩenda acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru marutũrũrwo wabici. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt. Mũcirithania mũnene Martha Koome ũrĩa hamwe na acirithania acio angĩ a igoti itũgĩru mahiũkĩte igoti-inĩ inene makĩenda magitĩrwo moigĩte muoroto wa tharĩkĩra cia nenda-inĩ ũrĩ na itanya rĩa kũrehe wagagu bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra igoti itũgĩru rĩtirĩ na acirithania rĩrĩa bũrũri ũrabatara igoti rĩrĩ ona makĩria. When I speak, I always confess that I'm a victim of cyberbullying, or is it called technologically facilitated gender-based violence. But I know the intentions. It's a business model. I don't know to achieve what, maybe to scare me, to distract me, to defame me, and hound me out of office, but they can try something else. Acirithania aya moigĩte komishoni ya JSC nĩ ĩrahũthĩrwo ũru o rĩrĩ komishoni ĩyo yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũthũrima ihoya rĩa kũrutũrũra acirithania acio wabici-inĩ. Kwa ihinda acirithania Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim, William Ouko na Isaac Lenaola no mahũmũke thutha wa igoti inene gwĩkĩra mburĩki komishoni ya JSC gũthũrima ihoya rĩa kũmarutũrũra wabici nginya macira marĩa mahandĩte matuithanio. So we need to tell Kenyans that you cannot pay for government services. You cannot pay for justice. You cannot pay for judicial services. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na angĩ moigĩte kũrĩ na itanya rĩa kweheria acirithania aya nĩguo arĩa marĩkũyaga rwĩmbo rwa President magathĩkwo. There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Arĩ njĩra ya kũguoyohia mũcirithania mũnene ũgitĩri wake nĩ wĩrĩga kweherio ikinya rĩrĩa rĩakũmithirio na njĩra nene na ũgitĩri wake ũgĩcoka gũcokio. You asked me whether I would resign. I would also ask you, why would I resign? I have a tenure. I was appointed to serve for a tenure, and you have not given me reasons why you would want me to resign. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩerĩga kũnyita ũgeni rũhonge rwa kũhũrana na ungumania rũthuthuria ciĩko ciothe cia ungumania rũhonge-inĩ rwa igoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.